Ndeto ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ nĩ kwaroka kĩeha kĩnene mwena wa Rũirũ gĩtambaya thutha wa mũtumia wĩtagwo Mamweni na ũrĩa ũrutaga wĩra wa mĩako gũkorwo akĩgwa kuma ngoroba ya gatano na kũhurũka hau arĩ wĩra-inĩ. Ĩkĩririkanwo atĩ mũtumia ũgwĩtwo Mamweni nĩ akoretwo agĩtigwo nĩ mũthuri wake mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩyumĩria gũkorwo makĩũmĩrĩria family ĩno harĩ ta ũyũ akorirwo akiuga ũũ na Rachel Wairimũ akauga "Oye, as we go out may we come back safe, may we not be absent in the future, we are working so hard for." Na Joy yule akauga "Oh God, the kids." Na Anita Kangai akauga "Oye, God have mercy." Na Faith Christine akauga "Oye, ciana ciĩ mũciĩ ciũĩ nyina nĩ athire wĩra, nĩ egũka na irio na school fees na labda ni single mother." Na Wanjikũ wa Baan akauga "Poleni sana family na watoto wake, Mungu awape nguvu." Na Phyllis Waithera akauga "Woi mwathani igwĩra atumia tha." Na Kijo wa Mbari akauga "Kaba gũkua ũgĩetha gũkĩra gũkua ũkĩũmbana." Na Regina Mburu agĩkorwo agĩikia mũhwa wake na gũkorwo akiuga "Oye, Ngai mũtumia umire gwethera twana twake ma." Na Ann Joseph akauga "Oh God, kumbuka hao watoto wameachwa, aki it's so painful, muliachana na watoto wako vizuri alafu wakungoje hawakuoni, God remember us." Na Jeremiah Moigai akauga "Poleni sana kwa ndugu jamaa na marafiki." Na Sharin Wanjikũ akauga "Oye ma." Na Esther Mwangi akauga "Oye, may she rest well." Na Esther Esirũirũ akauga "Oye ma." Na mũndũ ũgwĩtwo Maitha Gĩthaka agĩkorwo akiuga ũũ "Oye, na bwana yake died like 2 months ago, rest in peace Mama Mweni." Na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Mbũi akauga "Oye, Ngai kumbuka ha mama." Na Lozi akauga "Oye, rĩu ma twana tũrĩa egwĩthagĩra ma rĩu kaĩ." Na mũndũ ũgwĩtwo Martha Kim akauga "Oye, Catherine aki umeenda hivo, may God intervene the kids." Oye. Na Purity Kinyua akauga "Hii kujituma aki, may she rest well." Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mwari Mwai akauga "Oye, Ngai mũndũ ũgũthiĩte gwethera twana twake, rĩu nĩ athiĩ, Ngai mwathani." Na Robert Mũyahudi akauga "Aki na watoto wanamngojea." Na Precious Purity Masi akauga "Na imagine vile aliaga, familia yake waonane jioni." Na Diana Kamau akauga "Oye." Na Margaret Njoki akauga "Oi Mungu kumbuka wa mama." Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro twagĩkorwo tũgĩcakaya na family ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Mamweni kuma itũra rĩa Gĩtambaya mwena wa Rũirũ, kũrĩa aragĩkorirwo agĩtiga twana twake na aragĩkorirwo akĩona mũtino wa kũgwa kuma ngoroba